agendia mwihoko amwe mahoya-ine agendia mwihoko maya nimo matanya ma Saint Faustina kuhoya kucokia ngatho ni undu wa kahinda gaka Ngai atuhe kuhoera arwaru makiria baba mutheru kuhoya Ngai kahinda gaka ga kwinyerekia tumumenye tumwende na tumutungatire mukumie Yesu Kristo. Naretwa reithe naria mwana naria muoyo mutheru mwathani aroikara na inywe joe kanya gaka kumwamukira inyuothe thiini wa igongona ritu ria umuthi ona kwamukira mwiroreri wa Inoro TV ario haria ari thiini wa bururi witu wa Kenya. Joe kanya gaka kumwamukira inyuothe tugikungwira igongona ria mitha kiumia gia keri kia ihinda ria winyerekia. Thiini wa igongona riri turirikane aingi aria arwaru na angi akuru me micini yao matangihotire guthie kanitha iria makuhiriirie magie na igongona ria mitha tukimahoere ati mwathani amahonie. Mwathani amaririkane ihinda riria winyerekia na hinya wa igongona riri mwathani atuike wa kumahonia. Uria turerwo thiini wa mathomo maitu turetwo kugaruruka o toria Yesu agarurukire agikenga tukerwo na ithue twetikira kunyitithania na mwathani ni tukugaruruka na ni kugaruruka kwa ngoro nigetha tukiagirire kurutira mwathani igongona riri ikaru tukire hanini tutwirie mawehia maitu. Negumburira Ngai the kihoti yothe tondu ni njihitie muno na gutarania na kwaria na gwika o na gutira ni wehia wakwa ni wehia wakwa ni wehia wakwa munene ma koguo ni nguthaitha mukeni Maria thingi hingo ciothe raika na atheru othe ona inyue andu aitu muhoere mwathani Ngai witu. Ngai kihoti yothe arotuiguira tha atuohere mawehia maitu na agatutwara uturo-ini wa mindi na mindi. Tuhoe. We Ngai watwathire tuthikagiririe muruguo wa mumwe ni twakuhoya witikire gutuhe irio cia kiugo giaku thiini witu niguo twarikia gutherio maitho ma ngoro
tugakena tukirorera ukumio waku. Twakuhoya uguo ni wa mwathani witu Yesu Kristo mwana waku uria uturaga na wathanaga hamwe na muoyo mutheru muri Ngai magana-ini mothe ma miaka. Githomo kia mbere gikuma kiambiriria 15 muhari wa gatano nginya 12 17 nginya 18. Guthoma kuma ibuku ria kiambiriria. Matuko-ini macio Ngai agicoka akiumia ja Abraham na akiuga atiri, riu tatira maitho ufare iguru utare njata okorwo wakihota gucitara. Ninge akimwira atiri, uguo noguo mbeũ yaku ikaigana. Nake akihoka Mwathani, naguo undu ucio Mwathani akimutwira ta ari uthingu enaguo. Agicoka akimwira atiri, nie ne nie Mwathani uria wakurutire bururi wa Ur wa Akaldei, nigetha nguhe bururi uyu utwike igai riaku. Nake akiuria atiri, Mwathani Ngai, kumenyithio niki ati ni ugatwika igai riakwa? Nake akimwira atiri, ta njoera mori ya miaka 3 na harika ya miaka 3 na ndurume ya miaka 3 na ndirahugi na kiana kia ndutura. Nake agikimwoera icio ciothe agiciaturanga na gatagati njatu igiri. Nacio njatu icio agiciara mihari akiringanagia o rwatu na ruria rungi. No riri nyamu icio cia njoya ndaigana guciaturanga, nacio nderi igeitika gucuhukira nyamu icio thije.
nake Abrahamu agaciũmbũra. Na rĩrĩa riũa rĩatuire gũthũa, Abrahamu akĩgwatwo nĩ toro mũnene, na atĩrĩ, agĩtebeba nĩ ũndũ wa gũtumanĩrwo nĩ nduma nene. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ riũa rĩathũa na kwagĩa nduma-rĩ, atĩrĩrĩ, gũkĩgĩa na kĩmwaki kĩnene gĩgũtoga ndogo, ona gĩcinga gĩkũrĩrĩmbũka, nakĩo gĩkĩhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ ka njatũ icio cia nyama. Na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio Mwathani agĩkĩra kĩrĩkanĩro na Abrahamu, akiuga atĩrĩ, bũrũri ũyũ-rĩ, nĩhete mbeũ yaku, warũma rũĩ rwa Misiri o nginya rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Efrati. Ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi 27. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokia wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokia wakwa. Nakuo kũina tũkũina ta ũũ. Thank you.
gĩa kerĩ nĩ ya Filipi 3:17 nginya 1. Afilipi 3:17 1 nginya 1. Ariũ a ithe witũ, wĩgerekanagie naniĩ, ningĩ mũbarage wega andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamuonagĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ, ona rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori, tondũ acio-rĩ, kũrigĩrĩria kwao nĩ gũtoma magatoma, ngai yao nĩ nda, naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megocaga nĩ ũndũ waguo. Ningĩ metaranagia maũndũ o ma gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ, na twetagĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkauma kuo, nĩwe Mwathani Yesu Kristo, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo na wa gũtũma o maũndũ mothe mathĩke nĩwe. Hakĩrĩ ũguo, ariũ a ithe witũ-rĩ, inyuĩ nyendete na ngamwĩriragĩria, o inyuĩ mũhana ta gĩkeno gĩakwa, ona thũmbĩ yakwa-rĩ, ikaragai mũrũmĩte wegwa endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Ciugo cia Mwathani. Mũgambo wa ithe, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei. Mwathani aroikara na inyuĩ. Guthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru tũrandĩkĩtwo nĩ mũthure Luka. Hĩndĩ ĩyo Yesu agĩtwarana na Petro na Johana na Jakubu akĩambata kĩrĩma nao ahoe Ngai kuo. Na akĩhoyaga-rĩ, ũthiũ wake ũkĩgarũrũka ũrĩa wahanaga, nacio nguo ciake ikĩerũha igĩkenga mũno. Na rĩrĩ, hagĩkorwo athuri erĩ makĩaria nake, nĩo Musa na Elia, makĩmoimĩrĩra mena riri, makĩaria ũhoro wa ikua rĩake rĩrĩa akirie gũkuĩra Jerusalemu. Nake Petro na arĩa marĩ hamwe nake magĩkorwo mahĩtĩtwo nĩ toro, no rĩrĩa marahũkire makĩigua makĩona riri wake, ona makĩona athuri acio erĩ marũgamĩte hamwe nake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio matiganaga nake mathiĩ, Petro akĩra Yesu atĩrĩ, mũnene witũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ. Reke twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elia. Nake ndoĩ ũrĩa oigaga. Na akĩaragia maũndũ macio-rĩ,
gũgĩũka itu rĩkĩmahumbĩra, nao magĩtigĩra nĩ ũndũ wa kũhumbĩrwo nĩrĩo. Na mũgambo umĩte itu-inĩ rĩu ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa ndĩthuurĩire, mũiguagei. Na hĩndĩ ĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo, Yesu agĩcoka kuonwo arĩ wiki, nao magĩkira, na matierire mũndũ ona ũmwe matukũ macio ũndũ o wothe wa maũndũ macio monire. Injiri theru ya Mwathani. Mwĩroreri wa Inoro TV, ũrĩo harĩa ũrĩ na Kristo aparishino ya Magumu, kanitha ũyũ wa St. Francis, agendi a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ, tũrĩ ihinda rĩa wĩnyerekia na tũrĩ kiumia gĩa kerĩ. Ihinda rĩa wĩnyerekia twĩtagwo gũcokerera Mwathani, twĩtagwo kũhera mawĩhia, twĩtagwo kwĩng'ethera ithuĩ ene nĩgetha tũmenye ũrata witũ na Ngai ũhana atĩa. Twarĩkia kwĩng'ethera tuona twĩna mehia, twĩna wonje, twĩna ũhũthũ, tũgacokerera Mwathani na njĩra ya ũheri. Nĩkĩo tũheagwo kanya ga kwĩhata, tũherithie mwĩrĩ, tũhote gwĩciria ũhoro wa muoyo. Ningĩ tũgetwo kũhoya na tũgetwo gwĩka ikĩro cia tha kũrĩ andũ arĩa angĩ, nĩgetha Ngai atũiguĩre tha, atuohere mawĩhia maitũ, acokie ũrata witũ nake. Ũmũthĩ tũkĩrĩ kiumia gĩa kerĩ, mathomo maitũ maratwĩta tũtuĩke a kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo transformation, kana kũgarũrũka. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũgarũrũke rĩ, no tũnyitanĩire na Ngai, atũteithĩtie na muoyo wake mũtheru, atũhotithie kũgarũrũka. Nĩ mũkwenda kũgarũrũka kana nĩ mũrĩ sawa? Nĩ mũkwenda kũgarũrũka? Ihinda rĩa wĩnyerekia nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka. Ĩrĩngĩkĩhetũka ũguo matukũ 40 mahĩtũke ũguo na wage gũteithĩka rĩ, wage gũkĩgarũrũka, ũkagunwo nũ? Ũkagunĩka rĩ? Ũgateithĩka rĩ? Nĩkĩo tũhetwo ihinda rĩrĩ rĩa matukũ 40 nĩgetha tũgarũrũke. Tukĩrora mathomo maitũ rĩ, gĩthomo kĩa mbere wathomerwo wega kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Twaigua ũrĩa mũthuri wetagwo Abraham atuĩkire wa kũgarũrũka. Na agarũrũkire eka atĩa? Agarũrũkire rĩrĩa Ngai eyonithanirie kũrĩ we, na ningĩ magĩthondeka kĩrĩkanĩro na Ngai. Na nĩtwaigua ũrĩa erirwo aharĩrie ngoima icio cia igongona, ona nyoni icio, na ciatũranie, no nyoni itiatũranirio maita merĩ, no ng'ondu ĩyo na mori ĩyo ciothe igĩtuĩka ciatũranio maita merĩ. Na Ibrahimu agĩtinda mũthenya wothe akĩrĩra nyoni nĩgetha itikarĩe ngoima ciake iria ararutĩra Ngai. Na twaigua gũgĩkinya hwaĩ-inĩ agĩcũnga. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Ngai atuĩkire wa gũka na ũtheri mũnene mũno, akĩhetũkĩra akĩamũkĩra igongona rĩu na njĩra ya kũrĩcina. Ibrahimu nĩho agĩa na experience iyo ya Ngai, atuĩka wa kũmenyana na Ngai. Ririkana ndarĩ mwĩtĩkia, nĩ Ngai wa mwĩtire. Arĩkia kũmenyana na Ngai, kumagia hau agĩtuĩka wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Rĩrĩa mathondekire kĩrĩkanĩro na Ngai, na arĩkia kũmũmenya ndacokire thutha rĩngĩ. Atuĩkire wa kũmwĩrĩgĩrĩra, atuĩkire wa kũmwĩhoka. Na nĩguo erirwo aume kũrĩa ikaraga athiĩ itũũra rĩrĩa akuonio. Na tũkerwo nginya rĩtwa rĩake rĩgĩcenjio kuma Abraham
agĩtwo Abraham. Mutumia wake etagwo agĩtwo. Koguo rĩrĩa wacemania na Ngai rĩ, no nginya ũgarũrũke. Tũrĩ o hamwe. Wacemania na Ngai no nginya wĩke atĩa? No ũngĩkorwo ndũcemanĩtie nake rĩ, ũngĩkĩgarũrũka atĩa? Tondũ kũgarũrũka kwa muoyo rĩ, ũrabatara Ngai, ũrabatara ũteithio wa Ngai, ũrabatara muoyo mũtheru nĩgetha gũteithĩrĩrie ũtuĩke wa kũgarũrũka. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Injili, twaigua rũgano rwa Transfiguration. Yesu rĩa garũrũkire agĩkenga. Akenga nĩkĩ ekĩrĩma-inĩ? Tondũ agũthiĩte kũhoya. Na arĩ hau akĩhoya nĩho aragĩa na encounter, maratuĩka kwaria na ithe. Nĩ ũndũ wa kũhoya, nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithe, nĩ ũndũ wa gũcemania na ithe. Tarora ũkengu ũrĩa aragĩa naguo. Agakenga, nguo ciake igakenga. Akristo ende, nĩ rĩrĩa twahoya tũngĩtuĩka a kũgarũrũka na tũtuĩke a gũkenga. No ũtacemanĩtie na Ngai ndũngĩka atĩa? Ndũngĩgarũrũka. Ningĩ twaigua ũndũ ũngĩ wa bata mũno, atĩ nĩ akuire arutwo. Agĩkua mũrutwo wetagwo Petro na Johana na Jakubu. Mbere ya makuĩte rĩ, Yesu nĩ akoretwo ena ciũria orĩtie arutwo na hau mbere. Tondũ nĩonaga matiramũhungura, matiramũmenya wega. Na nĩ akinyĩte handũ akamoria atĩrĩrĩ, andũ rĩ maugaga niĩ nĩ niĩ ũ? Magĩcokia andũ maugaga we nĩwe John Mũbatithania, angĩ makauga nĩwe Elija, angĩ makauga nĩ ũmwe wa anabii. Agĩcoka akĩmoria, inyuĩ na inyuĩ rĩ mũnduaga ũ? Mugaga niĩ nĩ niĩ ũ? Koguo marĩ matiamũmenyaga. Hihi amwe rĩ meciragia gũtuĩka mũthamaki wa gũkũ thĩ. Na nĩkĩo nyina ariũ a Zebedi athiĩte akĩra Yesu, tũgũkũria atĩ woye ũthamaki ũgetĩkĩria mũriũ wako mũikare mwena wa ũrĩo na ũngĩikare mwena wake. Ũguo nĩ kuuga ũngĩ na mamu wao agĩthiĩ hau, arutwo acio matiamenyaga Yesu nĩwe ũ. Matiamũmenyaga. Marĩ o nduma-inĩ, nĩ mamumaga thutha na makona akĩringa ciama, no matiamenyete Yesu nĩwe ũ. Meciragia gũtuĩka o mũthamaki wa kawaida ta ũyũ witũ. Atĩ mamwĩta atĩa? Ngai nĩ mwega. Nĩguo meciragia agũtuĩka, matiamũmenyete. No rĩrĩ akĩmakua, agĩkua aya atatũ, agĩthiĩ nao kĩrĩma-inĩ na akĩmahe kanya ga gũcama maũndũ ma ikenero marĩ o kĩ? Marĩ o gũkũ. Twaigua me hau, nĩrĩo Yesu agarũrũkire ũrĩa ahanaga, nguo ciake igĩkenga, na ningĩ hakiumĩra acio erĩ twaigua, mũndũ ũgwĩtwo Musa na mũndũ ũgwĩtwo Elija. Musa akĩrũgamĩrĩra watho, Elija akĩrũgamĩrĩra anabii. Na makĩrora handũ hau makĩona nĩ hega. Nginya twaigua Petro akiuga nĩ wega gũkorwo twĩ haha. Nginya ona akauga atĩrĩ, twake ithonũ kĩmwe kĩa Musa kĩmwe kĩa Elija na kĩmwe gĩaku. Tondũ nĩ maiguire nĩ handũ hega, nĩ macama ikenero marĩ o gũkũ thĩ. Marĩkia gũcama ikenero me kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Tambo, ũtũro wao ũkĩgarũrũka. Makĩmenya Yesu nĩwe ũ, magĩtuĩka a kũmũhungura, magĩtiga gwĩciria ũhoro wa ũthamaki makagaĩrwo gũkũ thĩ, magĩtiga gwĩciria ũhoro wa itĩ atĩ nĩ mageka handshake na Yesu. Ngai nĩ mwega. Atĩ nĩ makagĩa na broad based government na Yesu, nĩguo meciragia mbere. Makĩgarũrũka thĩinĩ wa meciria mao. Ngai nĩ mwega. Wacemania na Ngai no nginya wĩke atĩa? No nginya ũgarũrũke.
wacemania na maundu ma ikenero no nginya ugaruruke. Ithuĩ na ithuĩ turagĩtwo kũgarũrũka, no tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ hatũgĩcemanĩtie na Ngai nĩgetha tũgarũrũke? Akristo ende, rĩrĩa twagĩa na kanya ka igongona rĩa mitha, tuoka aratarĩ-inĩ ĩno, nĩ hagĩaga na ũndũ mũnene mũno wĩkĩkaga haha, harĩa mũgate ũgarũrũkaga ũgatuĩka mwĩrĩ wa Kristo, nayo ndibei ĩkagarũrũka ĩgatuĩka thakame ya Kristo. Yesu agoka agakorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndĩmwĩraga process ĩtagwo transubstantiation, atĩ mũgate ũkagarũrũka ũgatuĩka mwĩrĩ, nayo ndibei ĩgatuĩka. Koguo tũrĩ o gũkũ gwitũ magumurĩ, tukagĩa na kanya ga gũcama maũndũ ma ikenero tũrĩ o gũkũ, tukahana ta Peter na John na James, to nĩ kwagĩa na ũhoro ũcio wa kũgarũrũka, mũgate na ndibei igatuĩka mwĩrĩ na thakame ya Kristo. Tugacama maũndũ ma ikenero tũrĩ o gũkũ gwitũ, tukamũkĩra Yesu Kristo agakorwo thĩinĩ witũ, ũrĩa nĩwe agent ũrĩa tũteithagia kũgarũrũka kũna. Koguo rĩ, Akristo ende, tũkĩte gũcemania, tũkĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Mwathani, tũkĩte gũcemania nake aratarĩ-inĩ, na nĩgetha ta Ibrahimu tũcenjerio marĩtwa. Etagwo Abraham, akenja gwĩtwo, na ithuĩ tũcenjerio marĩtwa, tũretagwo ehia, twĩtwo andũ magĩrĩire mbere ya Ngai. Tũrĩ andũ mararaihanĩrĩirie na Mwathani, tũtuĩke andũ mamũkuhĩrĩirie. Tũrarĩ andũ maronekaga matirikĩtwo nĩ ũndũ wa wĩhia witũ, tũtuĩke andũ mendetwo nĩ Ngai, arata ake a hakuhĩ. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka. Wagĩa na wĩharĩria mwega, ũtũngane na Yesu aratarĩ-inĩ, nĩ ũkwamũkĩra kũgarũrũka kwa ma. Na wagarũrũka ndũngĩkorwo wĩ the same again, ũgũkorwo wĩ mũndũ ngũrani. Mĩikaranĩrie yaku na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa kanitha, ona thĩinĩ wa mũciĩ waku, ona thĩinĩ wa itũra, ũgũkorwo wĩ mũndũ ngũrani. Ndũngĩaragia maheni. Tũrĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri witũ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma maheni. Tũrĩ o hamwe, ũtacemanĩtie na Mwathani ũrĩa aragia maheni, ũrĩragĩra andũ ma maheni. Ona wakinya wathira maheni mathi ũguo rĩ, ũkerera andũ cabaci. Ngai nĩ wega. Cabaci milioni ĩmwe. Nĩrĩa wĩrĩirie andũ maũndũ, ũkamerĩra nginya ũkerera andũ cabaci. Rĩu nĩ rĩrĩa wakorwo ndũcemanĩtie na Ngai, wakorwo ũtacemanĩtie na Ngai waragia maũndũ ma mĩthemba ĩyo. No ũcemanĩtie na Ngai nĩ waragia, ũkauga nĩ ngwĩka na ũgeka, ũkahingia kĩuĩ ũthugundĩte ngoro-inĩ yaku, tondũ nĩ wĩtigĩrĩte Ngai, na ũkahe andũ gĩtĩo. Ũhoro wa deceit ũkehera. Tũrĩ o hamwe andũ aitũ? Ĩni. Koguo experience itũ thĩinĩ wa igongona rĩa mitha rĩrĩa twacemania na Yesu thĩinĩ wa sakramenti ya Ekaristia rĩ, nĩ ihinda ritũ rĩa kũgarũrũka. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa rĩothe twamũkĩra sakramenti o yothe rĩ, rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩa kũgarũrũka. Sakramenti nĩ gũtũgarũra ĩtũgarũraga. Warĩkia kũbatithio nĩ sakramenti ya ũbatithio, ĩgakũgarũra, ĩgagũtua Mũkristo, mwana wa Ngai na mũmemba wa kanitha, ĩgagũtua mũthĩnjĩri Ngai, muthamaki na mũnabii. Koguo nĩ cenjagia mũndũ sakramenti ya ũbatithio. Warĩkia kwamũkĩra sakramenti ya rĩũmĩrĩria, ũkamũkĩra muoyo mũtheru, ĩgagũcenjia ũgatuĩka gĩikaro kĩa Roho Mũtheru. Warĩkia kwamũkĩra sakramenti ya Ekaristia, mũgate ũrĩa ũheaga mũndũ muoyo wa tene na tene. Warĩkia kwamũkĩra sakramenti ĩyo, ĩgakũgarũra, ũgatiga gũtũra wĩ wiki, ũgatũraga nĩ ũndũ wa Kristo, tondũ mwĩ hamwe nake. Torĩa twĩraga ũrĩa kũrĩa mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa, aikaraga thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ
thĩinĩ wake. Sakramenti yothe twamukira ri ni kugarura ikatia igaruraga mundu. Tutikiende kwamukira sakramenti kuma sakramenti ya ekaristia. Ihinda riria winyerekia u make sure ni ugucenjerio ritwa utige gwitwo mwehia utuo mundu muthe. Abraham agitwo Ibrahim. Tuli o hamwe eni koguo ri na ithu twitikire tugarurirwo maritwa ihinda riri ria winyerekia makiria sakramenti ya woiguithania nigethe tutue agereru mbere ya Ngai. Undu wa mwisho uri ngienda kwaria ningi ni undu wa mwiroreri wa Inoro TV makiria aria maremereirwo micini makaremwo ni gukorwo magikinya kanitha iria makuhiriirie ni undu wa ndwari ni undu wa ukuru. Umuthi mugambo wa Ngai wina kiugo urakwariria we. Twaigua ciugo njega muno cia Ngai the cikiaria uhoro wigie murio. Twaigua na mugambo umite ituine riu ukiuga atiri uyu niwe muru wakwa uria nyendete muiguage. Ciugo icio ni irario kuri ithuĩ na kuri inyuĩ eroreri a Inoro kuria muri Inoro TV. Ati onokorwo wi murwaru, onokorwo ni uhatiririkite uturo-ini kana hihi ni urathiira mathina, ciugo icio cia Ngai the no irathi na mbere na kwario muthenya wa umuthi. Urerwo atiriri we niwe muru wakwa, we niwe mwari wakwa uria ndithurĩire, uria nyendete. Aratwira ni atwendete to riria twabatithirio twatwikire ciana cia Ngai. Niwe ithe witu, nikio tuhoyaga ithe witu we iguru. Na akire ithe witu ri ni atwendete na koguo ona ukihatiririkaga we hau uhatiririkite ni undu wa ndwari, ni undu wa ukuru na kana mathina maria mangi urathiira ri, ciugo icio cithikiririe ikiario ni Ngai. Arakwira we niwe muru wakwa uria nyendete, we niwe mwari wakwa uria nyendete. Onokorwo ni urathira moritu macio urathira ni ndimoi, ni ngukuririkana, ni ngukugarurira uturo, ni ngukuhonia. Eni we wagite thayu ni ngukuhe thayu, we wagite gikeno ni ngutuma ukene ringi, ni ngutuma smile ringi. Niwe uraririo urerwo we niwe muru wakwa uria ndithurĩire, we niwe muru wakwa, we niwe mwari wakwa uria nyendete. Ngai ni agitwendete. Tukihoe muthenya wa umuthi Yesu etikire kumugarurira uturo na tume mukene ringi. Na ithuothe twi guku tutue itua to nigetha tugaruruke, nigetha tugarurwo, nigetha tucenjie, no nginya tutue itua. Hena rugano ruheanagwo rwa Father wetagwo Anthony de Mello. Anthony de Mello. Utwika ati unyinyine wake ri ni ahoyaga maundu maya ru andikire ukuru-ini. Aheanaga rugano akauga ati unyinyine wake ta muthinjiri Ngai ri ni ahoyaga muno ati Mwathani ndahoya undeithiririe nduike wa kugarura thi. Na akageria muno na akaweka maundu maingi nigetha agarure ki? Agarure thi. Ai athia ngoguo ri akinya nuthu ya uturo wake ri akiona uturo wakwa no wakinya nuthu, miaka iria mitigaru niyo minini yakwa ya gutura thi no na thi ndireka atia iragaruruka.
agĩũka agĩcenjia tone akiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ngũhoya Ngai tihote gũcenjia thĩ no nduĩke wa gũcenjia itũra ritũ o arĩa tũtũranagia nao akĩgeria kũmacenjia akĩhũrithania acenjie acio angĩ acio maikaranagia nake akĩona ũtũro no warora na harĩa hwaĩ-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũtũro na harĩa hwaĩ-inĩ hakinyĩte na harĩa hwaĩ-inĩ wa ũtũro wake rĩ agĩcoka rĩngĩ maru-inĩ akĩhoya Ngai akĩra Mwathani rĩu ndikũhoya njenjie thĩ ona ndikũhoya nduĩke wa gũcenjia arĩa angĩ tũtũranagia nao rĩu ndahoya tu o ũndũ ũmwe tu ũndeithie hote gwĩcenjia hote kũgarũrũka niĩ mwene hote kũgarũrũka niĩ mwene ĩni Father ũcio etagwo Father Anthony D. Melo te niĩ mwene ngĩe na metanoia niĩ mwene ngĩe na metamorphosis ĩyo ya gũcenjia kũgarũrũka nduĩke mũndũ ũngĩ mwerũ to gũkorwo wĩciragia ũhoro wa gũcenjia thĩ to gũkorwo wĩciragia ũhoro wa mehia ma andũ acio angĩ he mũndũ wathire mitha-inĩ handũ rĩrĩa Father augire tũtuĩrie mawĩhia maitũ tũtuĩke akwagĩrĩra kũrutĩra Ngai igongona handũ atuĩrie mehia make aturagia mehia make rĩu Father agĩcoka akiuga nĩ ngumbũrĩra Ngai thĩ kĩhoti yothe na inyuĩ andũ aitũ tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka rĩu hakĩragwo atĩa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene ma no tondũ agũturagia mehia ma andũ arĩa angĩ rĩ akĩringa ũrĩa mariganĩtie nake nĩ wĩhia waku nĩ wĩhia waku nĩ wĩhia waku mũnene ma ihinda rĩrĩ tiria gwĩciria ũhoro wa mehia make ma andũ arĩa angĩ ũtio macenjie nĩ ihinda rĩa matukũ 40 rĩa kwĩng'ethera we mwene ũcenjie we mwene tũrĩ o hamwe ĩni rĩu mehia ma Father rĩ mehia ma andũ acio angĩ rĩ ti hĩndĩ ya gwĩka atĩa ya kũmatuĩria na njĩra nguhĩ ũrerwo atĩrĩrĩ hĩnjio nĩ mehia tũkumie Kristo thutha wa gũkĩigua mũgambo wa Ngai tũkũrũgama tumbũre wĩtĩkia witũ nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũmwe ciothe iria cionekaga na iria itonekaga na Mwathani ũmwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mũmwe Ngai kuma kwa Ngai ũtheri kuma ũtheri Ngai kinyu kuma Ngai kinyu mũciare ũtarĩ mũmbe wa mũgĩre ũmwe na ithe wombithire indo ciothe na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ na nĩguo tũkahonoka akiuma o igũrũ nĩ agĩire mwĩrĩ na hinya wa muoyo mũtheru he Maria thingi na agĩtuĩka mũndũ nĩ ambirwo nĩ ũndũ witũ Poncio Pilato agĩathana agĩtandiũrwo na agĩthikwo nĩ ariũkire mũthĩ wa ithatũ woiga na maandĩko nĩ ambatire igũrũ aikaraga ũrĩo wa ithe na nĩ agacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa me muoyo na arĩa akuũ ũnene wake ndũgathira ona muoyo mũtheru Mwathani mũheani ũtũũro ũrĩa umaga kũrĩ ithe na mwana ũrĩa ũtegwo hamwe na ithe na mwana na ũgocanagĩrio ũrĩa waririe na arathi na kanitha ĩmwe theru gatoreki na yarekio nĩ ngumbũra ũbatithio ũmwe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia njetereire iriũka rĩa andũ arĩa akuũ na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo arĩa magũtongoria mahoya ma kĩrĩndĩ makuhĩrĩrie haha nao nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Yesu ahoyaga ũtheri wa Ngai
ukimuhimbiria na akigaruruka uthio wake. Oro na ithuiri nitumurikirwo na njira ya ugitiri muriku na hinya wa gutuika andu a guthikiririo. Nituhoe tukiugaga ithe witu wa ukumio, thikiriria ihoya ritu. Nituhoe nigetha hindi ino ya benyerekia ituike hindi njagiriru ya kwiohania na Ngai, turi na uheri wa ma na njira ya kurega mauru na gwika maundu maria twathitwo hindi ino ya benyerekia. Ithe witu wa ukumio, thikiriria ihoya ritu. Rekei tuhoere kanitha. Niturahoera kanitha yaku yothe theru kumika wega na kumirora. Ona tukahoera baba mutheru uria turaigwa ni murwaru kumwika wega na kumurangira. Niwe gituge gya kanitha itu thie na mbere na kumurora na kumwika wega. Ni undu ni urugamirire kanitha itu ni mwe ni theru ni gatoreki na ni atumo. Mwathani utuigue. Mwathani tukumio, thikiriria ihoya ritu. Rekei tuhoe ni undu wa bururi witu. Thengio Ngai tondu utuhete bururi. Thengio Ngai tondu utuhete maundu mega. Thengio Ngai ni undu wa gutuhe atongoria. No ni turakuhoya nigetha magarure matuike a guturirikana na matuike a gututongoria na uthingu. Thengio ni tondu na bururi witu no turakenera ni undu wa gutuhe mbura. Mwathani thie na mbere na ugiturathima thiini wa bururi, no thie na mbere na gutuika wega, na makirio ngigatuhe atongoria megutwathikira na megutuigua. Ithe witu no tugakena. Ithe witu, thikiriria ihoya ritu. Ithe witu wa ukumio, thikiriria ihoya ritu. Rekei tuhoe ni tondu wa micii. Ithe witu nituoka rucini rwega kurehe micii itu mbere yaku, iria ina muthuri na mutumia na ciana iria utuhete Ngai. Nituragwita thiini wa micii nigetha utuike mucii mutheru ta wa Maria na Joseph. Ithe witu, thikiriria ihoya ritu. Ithe witu ukumio, thikiriria ihoya ritu. Reke tutege aria marwarite. Baba mwega na mutugi, tuoka mbere yaku rucini ruru rwega twikugoca twikwambararia ni undu wa utugi waku. Baba ni gucoke turacokia ngatho ni uguo rikie gutwarahura twina ugima wa mwiri Jehova Ngai, ona kiheo kia muoyo Baba, amukira ngumo na ugoci. Turarehe aria marwarite moko mbere yaku Jehova Ngai, tukiririkana mutheru Francis Jehova Ngai, twikaga kumwika maundu mega, twikaga kumuririkana Jehova Ngai. Ni kuri andu makomete mathibitari Jehova Ngai, ona angi me mĩciĩ Jehova Ngai, magite na mwirigiriro wa gutura Jehova Ngai. Twiha mbere yaku Jehova Ngai, twikuhoya Jehova Ngai, twika thakame yaku theru Jehova ituike ya gukinyira mundu haria ari Jehova Ngai. Tamburukie guoko gwaku kwario Jehova Ngai, kuhutie o mundu haria ari Jehova, na tuike wa kugia na mwirigiriro ona mwihoko wa gutura Jehova Ngai. Ndahoya kiuga Ithe witu wa ukumio, thikiriria. Tuhore ona atongoria a bururi witu aria matuikite ya kugia na mwiyendo, mageciria uhoro wa gwitongia o ene. Mwathani mahe ugi, mamenye utonga wa thino makautigo thino, uhuthirwo ni aria matawuire na mataunogeire. Mwathani reke uguo mwana waku agarurukire, ona utume matuike ya kugaruruka magucokerere, mecirie uhoro wa uthii wa na mbere wa bururi witu. Ithe witu wa ukumio, thikiriria ihoya ritu. Twetie uthithaniri wa maitu Maria nyina witu, twendete muno, tuhoe tukiugaga ni ngukugeithia Maria, Mwathani ari nawe. Baba, ithuĩ nĩ tũrahang'a tũgĩetha ũthiũ waku mũkengu, tũteithie nĩguo tũhote kũmenya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa matuĩkĩkaga mũthenya o mũthenya, marĩa makwĩgie, na tũkahota gũkenanĩra mũthenya ũmwe hamwe na mũrũguo Yesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
Ishara ya shukrani kwa neema
hoya ni andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Mwathani Ngai Ithe Kĩhoti Yothe. Nĩ ũndũ wa rũgoco na ũkumio wa rĩĩtwa rĩake na wa kanitha yake yothe theru. We Mwathani, nĩtwakũhoya igongona rĩrĩ rĩtũtheragie mawĩhia maitũ na rĩtherie etĩkia yaku mwĩrĩ-inĩ na muoyo-inĩ, nĩguo mahote gũkũngũĩra thigũkũ ya iriũkĩro. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe, we Ngai Kĩhoti Yothe na wa mĩndĩ, tondũ nĩwĩtĩkagĩria etĩkia yaku metheretie ngoro mwaka, meharĩrie na ũkeni nĩ ũndũ wa magongona ma itandiũrwo, ikwa na iriũkĩro. Nĩ ũtũheaga ngoro ya gũkwenda na gũgũtĩĩa, we Ithe witũ, na gũtungatĩra arĩa angĩ twĩ na wendi, tũgĩcokerithia magongona marĩa matũreheire ũtũũro mwerũ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ũtũhananagia makĩria na mũrũguo, na kwa ũguo twĩ hamwe na araika anene, araika ikarĩte na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩtũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku, tũtegũtigithĩria tũkiugaga: ti itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, gĩthima kĩa ũtheru wothe. Kwa ũguo agĩrithia nĩtũgũgũthaitha matega mana ndathimi cia muo mũtheru, nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo agĩtandirwo akĩendaga, nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga
akĩnengera arũmĩrĩri yake akiuga, oyani na mũrĩe inyuĩ othe, amuo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. O ũguo marĩkia kũrĩa nĩoire gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ agĩkĩnengera arũmĩrĩri yake akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe, gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkaga nĩ ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekeni twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Kwa ũguo tũkĩririkana ikua na iriũka rĩake, Mwathani, nĩ tũgũgũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokia, tũgĩkũgatha tondũ watwĩtĩkĩririe tũikare harĩwe na harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage, na nĩtũgũgũthaitha wĩnyihie atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo, tũcokanĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe no mĩrũmie thĩinĩ wa rwendano, o hamwe na baba witũ mũtheru Francis na mũthikabu witũ Joseph Batia na abatĩrĩ othe. Ona ningĩ ririkana ariũ na ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka, o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua na ũmamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuothe tha nĩtũgũgũthaitha, nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga, hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, mũthure Joseph mũthuri wa Thingio, na Arekio na mũthure Francis, na atheru othe arĩa magũkenirie marĩ gũkũ thĩ, na nĩguo tũgũkumie na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti yothe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Tũkĩhoera tũgĩtega matanya maitũ na tũkĩhoera arĩa othe matũrĩtie tũmaririkane mahoya-inĩ maitũ, ona tũkĩhoera acio maremereirwo mĩciĩ nĩ ũndũ wa ndwari, nĩ ũndũ wa ũkũrũ, arĩa maratwĩrorera, tũmahoere othe tũhoe tũkiugaga, Baba witũ ũrĩ igũrũ, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie, na ndũgatũtware mahĩtithia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ wĩhia, tũtegwĩtigĩra kĩ kana ũũ, twetereire na twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo, we werire arĩki waku na ũratwĩra ũmũthĩ, nĩngũmũtigĩra thayũ, nĩngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mawĩhia maitũ maingĩ, no rore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkire kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Ngeithania ni ngeithi cia thayũ.
Akristo ende gukena nĩ arĩa meteirwo iro ici cia Mwathani. Onei gatũrũme ka Ngai, onei ũrĩthengagia mawĩhia ma thĩ. We Mwathani ndirĩ mwagĩrĩru we ũtonye gwakwa, no atĩ uga mũgambo ũmwe na muoyo wakwa nĩ ũkũhona. Mwĩrĩ na thakame ya Kristo citũikarie tũgakinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
turugame tugena rwimbo rwa gucokeria Ngai ngatho. wakwa uria nyendete ma ni ngenaga muno niwe muiguagei nituhoe we mwathani thutha wa kwamukira magongona maku matheru nitugugucokeria ngatho ni undu wa gutuhe igai ria maundu ma iguru o riria turi guku thi
twakuhoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu. Nĩ twarĩkia igongona tũtigetie o kĩrathimo. Mbere ya kĩrathimo nĩ ngwenda kuoya kanya gaka gũcokeria ngatho akristo arĩa twĩ nao gũkũ thĩinĩ wa kanitha wa St Francis thĩinĩ wa parish ya Magumu, Our Lady of Mercy, nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mwega. Njokerie ngatho ona mwĩroreri wa ceceni twendete TV twendete ya Inoro arĩa matũmĩte kambuni ĩno ĩcirie kũmakuhĩrĩria. Koguo ndĩmacokerie ngatho mwĩroreri wothe wa Inoro TV nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa igongona ikaru rĩa mitha tũgĩkũngũĩra kiumia gĩa kerĩ kĩa ihinda rĩa wĩnyerekia. Nĩ ngwenda ningĩ kuoya kanya gaka gũcokeria kambuni ya Royal Media ngatho arĩa monire nĩ wega matũkuhĩrĩrie moke gũkũ matũũra-inĩ makanitha-inĩ maitũ magatũhe coverage nĩgetha tũgatuĩka a kũhunjĩria ona arĩa me mĩciĩ akũrũ na arwaru. Njokerie ngatho ona atabania tabarĩra ĩno matongoretio nĩ Bwana Gĩkunga. Tuge nĩ thengio nĩ gũcagũra mĩceni ya Magumu mũgakorwo mũgĩũka gũkorwo mũgĩka live coverage kuma gũkũ gwitũ flyover Magumu. Ona arĩa me station na kũrĩa aroria mĩtambo othe mũigue mũcokeirio ngatho nĩ niĩ. Itanarĩkia no nyende kũgeithia andũ erĩ atatũ. No nyende kũgeithia father arĩa tũtungataga nao, Father Pasquale Kimani na Father Joseph Joguna, ngĩmendithĩria ihinda rĩega rĩa wĩnyerekia ona kiumia kĩega. Ningĩ no nyende kũgeithia Jehia wa flyover ũrĩa wĩ mũciĩ thutha wa gũkorwo arĩ mũrwaru, thutha wa gũkorwo Ngai amũhonoketie o hanini thĩinĩ wa mũtino wa barabara. Tũre Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia Jehia mũtino-inĩ ũcio. Tũmũrie Mwathani athi na mbere na kũmũhonia. Ona ningĩ tũririkane nyina Father Eliud arĩ o kũrĩa Roko Church ya Heni, Mary Immaculate, ũrĩa nake atangĩhota gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wa ndwari. Tũrie Mwathani athi na mbere na kũmũrathima. Ona tũririkane nyina Sister Catherine wa Gathuma arĩ o kũrĩa mũhotetwo agĩtwĩrorera arĩ o mũciĩ. Tũrie Mwathani athi na mbere na kũmũhonia na kũmũhe hinya ũkũrũ-inĩ wake. Ona ngeithia maitũ arĩ o kũrĩa mũhotetwo nyina Gacuru agĩtwĩrorera arĩ o kũrĩa mũhotetwo. Tũrie nake agĩe na ihinda rĩega rĩa wĩnyerekia na Mwathani amũrathime. Inyuothe mũigue mũcokeirio ngatho. Ona no nyende kũheana pole ciakwa kũrĩ family ya Kanyuĩra na kũrĩa gwa ithe wa Tomu, Mr. Dongo kũrĩa mũhotetwo thutha wa gũkorwo matigĩtwo nĩ andũ a family ciao. Tũrie Mwathani athi na mbere na kũmahoreria. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩhoti yothe nĩ amũrathime, Ithe na Mwana na muoyo mũtheru. Tũthi na thayũ kwenda na gũtungata Ngai. Igongona rĩa mitha nĩ rĩarĩka. Giai na gĩcandĩ kĩega. Njĩtagwo Father Patrick Kafue.